Aciari gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni rĩu nĩ makenereire kwaũrwo mũrigo mũnene wa bithi thutha wa tabarĩra ya masomo bora kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Kiambu taũni Machua Waithaka ĩrĩa ĩrabatara ciana cia thukuru cia day kũrĩhĩrwo bithi ya ciringi 2,000 tu harĩ o tamu, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũhotani mũnene. Tene tũrarĩha 6,000 na rĩu tũrarĩha 2,000, kwoguo ona mũciari ũrĩa hihi ũkũrega gũthomithia mwana no kũrega gwake, tondũ no ũngĩtwara ciringi 500 ũrĩhe irio icio ingĩ no ũhote gũthomithia mwana. Kwoguo tũtirona Kiambu ta kwĩ mwana ũkũremwo nĩ gũthoma. Mũtaratara ũyũ wĩrĩkanĩte nĩ ũgũteithia ciana nyingĩ iria cikoragwo mahinda maingĩ nja wa thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa bithi gũtwarithia mathomo macio hatarĩ na mĩhĩnga o yothe. Mũtaratara ũyũ ũrugũrĩtio hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ kĩa mũigana wa ciringi mirioni 52 na 550,000. Mũmbunge wa Kiambu taũni Machua Waithaka akiuga atĩ ũrongoreirie kwarahũra ikĩro cia mathomo na kũhe mwana wothe mweke wa gũkinyanĩria iroto ciake. Twaheana mirioni 250 million na twacoka twa launch program ya turamite masomo bora ya huko Duberi. Ati ciana ciitũ ciothe cia primary secondary schools nĩ mareheagwo irio, makaheo ucuru thaa 4, makaheo lunch ya mucere na mboco one day, mucere na kamande another day, na mucere na ndengũ the other day, na mboga hamwe, na mareheaga only 2,000 shillings a semester, kana shiringi 2,000 o term na shiringi 3,000 mwaka ũmwe. Machua athiĩte na mbere na kuga atĩ mathukuru mothe ma mũthingi nĩ mekũheo ũthiũ mwerũ nĩguo kũgacĩrithia rĩera rĩa arutwo gũthomera. Thukuru citũ ciothe ci primary school nĩ tũgũthiĩ kuo tũmathondekere irathi icio, twĩkĩre tairo, twĩkĩre gate njega, twĩkĩre wall, twĩkĩre kabro, nĩguo ciana icio cikenda gũthoma cigetĩĩra gũthoma, nĩguo cienda gũthoma cigakoragwo ci motivated. Arutani makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ wa kũheana irio rungu rwa masomo bora, makiuga atĩ nĩ ũgũteithia ciana nyingĩ gũikaraga thukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Duberi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.